Hĩndĩ ya monanio maya, anyiti itemi aya marehete irio cia ũndũire iria ikũrĩtio na njĩra ya kĩmerera hatarĩ ũhũthĩri wa ndawa kana kemiko, na kũrĩa mahete arutwo ihinda rĩa gũthoma monanio-inĩ maya. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, anyiti itemi aya maugĩte ũhũthĩri wa kemiko na ndawa ũkũria-inĩ wa irio ũigaga ũgima wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ mũrona ũrĩa andũ mararwara, mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno, no ĩraimania na irio iria tũrarĩa, na indo iria tũrahũra mĩgũnda itũ. Tarora ndawa iria tũrahũra mĩgũnda cia kũmia ria, cia gũkũria irio nĩgetha cikũre na ihenya. Irio icio ciakũra ũguo cirakũra na ihenya, nacio cigakorwo cina mĩrimũ mĩingĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkĩte haha twĩre andũ magerie kũrĩa irio cia kĩndũire wa mbere, tondũ nĩ ikoragwo ci nutritious, cia kĩndũire tondũ nĩ ikoragwo ci hinya mũingĩ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, na irio ikũrĩtio citarĩ na ndawa cia gũthũkia mĩrĩ itũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma twarie ũhoro wa ndawa. Oho maugĩte ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũteithagĩrĩria tĩri na gũtigĩrĩra maciaro ma mĩgũnda marĩ na indo irĩ na ũguni thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Maybe naweza sema challenge kubwa kabla hata tuanze zile challenges zenye zinaweza kuwa ni watu kuamini kama unaweza fanya ukulima ya organic na ikuwe successful. Mara mingi unaambia mtu tuache kutumia madawa kali, tuache kutumia madawa zenye zinaharibu mazingira na zinaharibu mwili yetu. Lakini swali ya kwanza mtu atakuuliza, atakwambia nitafanya nini na wadudu, nitafanya nini na mbolea. Nĩ tũrĩ na alternative ya kwaga kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ aciari itũ a hau kabere-inĩ nĩ makũragia irio na matiahũraga ndawa. Ithuĩ tũthiĩte kuoya ũhoro ũcio, tũthondeke tĩri witũ na thumu nĩgetha irio citũ cikorwo ci healthy, na gwakinyĩra nĩ tũkũbatara ndawa cia kũhũra tũtambi, tũcihũre ndawa iria organic. Mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ kũhĩmbĩria irio cia ũndũire. Ũrĩa mũrona gũkũ twĩna irio cia ũndũire nyingĩ mũno, nĩcio ciatũirie agu aitũ na nĩcio ciatũirie bũrũri witũ, na twathire tũkiuga twĩ digital, na warehe digital irio-inĩ ũgakora irio iria ũrarĩa cigũcoka cikũgũmĩre na ikorwo ci thĩna harĩ we. Koguo tũrathiĩ tũgacokia rũĩ mũkaro, tukauga tũrĩrĩaga indo njega, indo cigũkorwo cigĩtũhe afya njega. So when you embrace indigenous food, it has got many nutrients in your body that has not been tampered with, and that's what our elders used to eat. So you find that they used to use things like peanut butter, which we now have processed it to become added sugar. Thĩinĩ wa monanio maya, irio cia ũndũire ta marenge, ngwacĩ, ndũma, nyeni mĩthemba ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ cionanĩtio arĩ njĩra ya gũthomithia mũingĩ gũcokereria mĩrĩre ya tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.